Niliona hado hataketwo AD. Do you know what it means? Kana BC. BC is before Christ. AD? After Dennis? No. In after Christ. Wero hau. Anyway, owoni wo wokere na karibu sana tonyitanire nawe ginya hede ashire hada thaa inya cia rucini. Tabarira ya njanjo ni guthie riu. Ngai akurathime we hari uri ni utu wa kwenda kameme kayo ka muingi tutuyaga undu ucio na tari undu wa kawaida tuoyaga we undu wa gitio kinene muno. Ngai akurathime we urathikiriria kameme. I salute you. Ni ndakurutira ngofia tondu nayo. Good morning, hope you're well. Thanks for your job. Asante sana. Tuned from Bloomington, Minnesota. Osio egwetwo Moiruri Kamudia. Thank you so much. Na unyitanire na ithwe oro wega Ngai witu arakurathima na gwike wega. Riu twina mundu ugwetwo Engineer Stacy area na ni akorwo a Google riu ate akirore AD ni kuga ate AD means Another domain, meaning that is now it okay ne Italiano meaning in the ear of the Lord. All right. No, okay, it only ne how ne dagweta ginya hena Lord. Yes. Na dagweta juire no wekathiririo muno ndauna ne ma. Ni ugeretie. Na gathuti bado. Gathuti gaka ne itago ne Versace. Itago Versace kana Versace. Versace. All right. How is Mother Hen? How is Tea Master? All right. How is Gatonyo Mbugua Men? Todasho ni okoragwo mwena o gasokwa imira thaa inyanya. How is Gatonyo Mbugua Men? He is very tall. How is the coconut? It's very nice. All right. Thank you. Na ira ne dramisire gatheti se ira no ndiraheirwo uria korathiaga. I missed. Na herugano raheanirwo ruhiu muno riu no bururi no tuhoire muno. Wow. PK Wamso Orajira listening. Thank you. Shege Jesse Silva Miss Garage. Thank you. Teacher Karanja ne toko wisheire kiria mudu nyamuyo gwetwo ne birthday. All right. Alaiga, thanks for educating others on AD in the ear of our Lord. BC meaning before Christ. The ear of the Lord. Reune kuga Lord Dios you know. Christ. All right. So bisani uko na yanite. All right. Thank you. Na bisianwe no lehe gwoni oro le muraigwa mundu uretwo Shege akiuga iticha. Iticha picha. Ndona andikana no hega. All right. Reure we hari uri na kuri uri umenye riu ino ni tabarira ya njanjo na mwathani aragwiciria meciria mega na ituthomire maandiko event thomi na bisha ti clear muno no tukimekire kihana rogo bisha twagwikirira bisha mundu gwetwa Shege twina muciari ha riu cucu witagwo Edith Gathoni. All right, thank you. Twina maito ogwetwo Edith Gathoni kuma kuria kundu gugwitwo Furai. All right, twina mutumia ogwetwo Edith Gathoni kuma kuria Furai koragwo na Ivasha kana
thutha wa Naivasha. Ndauga riu ewe gukorwo Nakuru county kana gukorwo Kiambu county. Mwanake niwe nguria tondu niwe kumenya maundu macio. Nyandarua. Nyandarua. All right. Riu ri shosho uyu urite ri egwitwo u etagwo Joseph Kuria. Joseph Kuria. Kuria. Riu ri na karibu sana gonyite ogeri mshosho. Guku nikuo kwa njanjo na tutire na uru. Na gwiciria ni ugithikagiriria njanjo kana ugakimirorera? Thikagiriria muno. Umithikagiriria muno wi kuria Furai. Ni wirораgira ni anyi TV ni nyitaga njanjo. Ni. Na riu mundu riu no wanona hau TV ni urona ta uri wa muona. Wene nguonaga. Wene unyonaga. Nake mutumia ucio gutwandikaga ngaigua akiaria. Ukaigua akiaria. Riu ri wambagiriria o rucini tene kwirorera. Na ndaiguire mutiendaga guthumburwo ni mundu gwakinya ihinda ria njanjo. Ni ngakwirorera kinya ukarikia. He muthuri muteku muno ugwitwo Ndiang'oi wa kuria Muthwai-ini kuria Nyeri. Ndaiguire murio akiuga ati baba ndamenyaga niki baba wathikagiriria no aigaga ati ndoyaga thimu ona ungimuhurira nginya hindi ciri handa ati ciri handa thinya ndangio. Imagine says ati ndangio na thimu muthuri ucio. Riu na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wanyu. Ngai aromurathima na Ngai arorathima kameme kayo ka muingi ni tondu wa kuhe inyui kiheo gia tabarira ya njanjo na ni njui ni koragwo kimucokia muoyo. Na nikio ni njui tha ici wina mwihoko ukoiga ni uguka onawe urorere kana ni ukona murio waku. Ngai witu arokurathima na gwike wega na ni njui mutiroragira oro guo mwirororagira na mukahoya mugatuhoera ire mutituhoyagira. Karibu sana ndakira ni gukuona. Amen. Ona ni no kuona guonaga TV-ini nani ukijirorera ndikuonaga kawahikararia oiga ate ndikuonaga riu wene nguonaga no we ndunyonaga ni thamaka ni ndimuonaga no riu ri ngakiuga ni ndi kimua ni turicemania. Karibu sana. Riu maitu Edith Gathoni. Riu ri Joseph Kuria ri waigua orire mwaka-ini wari 1992. Na ucio wikarite hau no hariwe mwanake ucio. Mwanake uyu ri agwitaga atia? Agitaga tata. Tata. Na mama wa maitu ria mukuru. Haya nake ucio wi haria thutha agwitaga muiritu ucio. Wi mwega muiritu? We witagwo u? Nake uyu ri Mwihaki we riu uyu no hariwe? Ni my mom no cio ni my brother. All right. We ni njui ni we wari kanini muno. Niwe last born? Out of 10. Riu ndiai kuhurira karoheni ni wageretie muno. Riu ri mutheho? Aca. Muthe maitu ni ahurukire kana? Ni ahurukire. Mwaka uriku? 205. Ni wakire ni warera rerete gaka iganaga we waiganaga ata 205? Mwari form 1. Mukuru uking'ang'ana na andu aya? Ni. Karoho kangi. Wenda kuhurira karoho gakeri. Ni thengio. Na ni tondu wakwaga gwitikira guthie muthe athie guthiago kumurumirira karoho kangi. Niguo. Na ndwathi. Ni thengio. No go bangite guthie? Aca ni. Wendo gikare guku. Anyitirire na ku ndaiguaga gukirwo ati wathie kuhandwo mianga. Riu tutigane na we handaga mboga guku. Ndihandaga mboga na ngahanda Jesu. Na ukahanda Jesu na umahande mianga nako? Nako. Riu koguo na njira nguhi ndenda gukwira we wikare wina miaka igana? Wina miaka igana? 80s. We guciarwo waciaritwo ri? Cucu. Iringimenya. No riu hindi yo kwani na wiyathi kana gutiari? Wiyathi ukiheano. Uciarwo ri wakorire wiyathi kana we wakorire gutari na wiyathi muthungu ari guku? Nie kinya muthungu ni ndimui. Na wiyathi ukiheano ni ndiui. Koguo ni miaka ya gatene. Koguo wina kindu 80 na kindu miaka. Ndari o munene. Wari o mundu munene. All right. Riu ri
Niĩ ndirenda Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Nĩguo ũhote gũtereba rĩu nyũmba ĩyo ya mũthuri ũcio tũigetagwo atĩa? Kamau. Kamau. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Kuria rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ. Rĩu we ũkagweta. Tondũ we ũgĩũkire. Nĩ wa gũciarwo rĩ Kuria? Your brother. 1968. 1968. All right. Aya, rĩu rĩ, nake ũrire 92. Oreire kũ maitũ? Oreire o kũu tũrĩ. O kũu Fly. Na nĩ arĩ na family? Ndahikanĩtie. Ndahikanĩtie. Agĩkĩũra na akĩũra. Na rĩu kuma 1992 nginya thaa ici tũrona nĩ mĩaka 30 kĩ? 33 ti mĩaka mĩnini. Na rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wonaga kũrĩa maitho maitũ matangĩhota gũkinya rĩ, one kũrĩa Kuria rĩ, amũrehe. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ, nĩ njũĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie gũkamwetha na ũgakua njanjo. Rĩu ndĩrenda gũkũne kanya gaka. Warĩrie mũndũ gwĩtwo Kuria. Ũmwĩre acoke. Mũndũ gwĩtwo my sister, tawa microphone ĩyo. Ndĩrenda warĩrie your brother. Ũmwĩre we nĩwe wetagwo akũĩ atĩa? Mwĩhaki. Mwĩhaki. Microphone yaku ĩ kũraihu Mwĩhaki. Mwĩhaki. Ũmwĩre we nĩwe Mwĩhaki wao. Na rĩu nĩ wanenehire. Gwĩciria Kuria agĩthiĩ rĩ, we wa 19 cigana? Nĩ wa 86. 86. Agĩtugire wĩ kanini. Mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wanenehire. Ta mwarĩrie. My brother Joseph Kuria, nĩ niĩ Mwĩhaki wanyu wa kũrĩa flyover mwena wa Kenton. Uririkane taumĩte mwena wa Kijabi, tũgĩũka mwena wa Kenton. Twakinya Kenton twaikarire mũno, nĩ wacokire ũgĩthiĩ na ũkiumagara na ũkĩndiga ndĩ mũnini mũno. Rĩu tũtũraga tũgwethaga. My father nĩ ahurũkire, my brother nĩ ahurũkire Cairo. Tũtũraga tũgwethaga, nĩ tũrakũhoya piũ piũ piũ. O harĩa ũngĩkorwo rĩ, tũtũraga tũgwethaga, mamu atũraga agwĩciragia. Ciana citũ ciothe gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũkuona. Tũrakũhoya ũringwo nĩ tha ũcoke na mũciĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Joseph Kuria ũcoke. Aya, na nĩ nyuma njarĩrie mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria. Nĩ tondũ nĩ harĩ kawĩra twarĩ tũrute. Rĩu rĩ, maitũ, tarĩria mũndũ gwĩtwo Joseph Kuria mũriũ mũrũguo ũmwĩre rĩu rĩ, kũrĩa rĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, na o ũrĩa ahana, oke ũkũmwamũkĩra ahana oro ũguo. Nĩ ndakwarĩria Kuria. Harĩa ũngĩkorwo rĩ, ũke, tondũ nĩ njiguaga ngĩenda gũkuona, na rĩu ndĩ mũkũrũ, ngoria korwo nĩ ũke, mahinda makwa matakinyĩte, no nĩ ndakũhoya na gĩtĩo, o harĩa ũngĩkorwo rĩ, ũke mũciĩ, tondũ nĩ njũĩ ndũngĩrigwo nĩ mũciĩ. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Kuria. Na ciugo iria maitũ oiga, Kuria coka na mũciĩ mahinda ma maitũ matanakinya. Katiguo maitũ oiga. Nĩguo ndoiga. Haya. Rĩu we Kuria gĩkorwo nĩ ũratũigua, coka na mũciĩ. Rĩu gwĩciria 1992 mamu wanyu ndakĩrĩ mũkũrũ ũguo kĩhana, kana tiguo? Rĩu ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Kuria coka na mũciĩ. Kũrĩa wathire. Kwĩragwo east or west, home is best. No nyende ũcoke na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Kuria. Maitũ. Rĩu rĩ, mbica nginya nĩ twekĩra harĩa TV-inĩ.
na wakinya kuria fry ni ukuigwa ona waima haria ja kuhurirwo mbica thimu ni andu muno tondu ndumiriri yaku ni ambiria guthie kundu gutiganite na riu kuria mbica ni twamikira marima maria ri Ngai no ekumuruta tarora haria thutha ujire kana mbica yo ni we nyina wa kuria niwe alright riu ndio coke mwena uri ungi mugerere hau he no ngari muthie riu muthiete no mwambe mukinye hau niguo mucoke hau wabici-ini hau muma Ngai amurathime na mwike wega na inyuĩ nĩ mwekaga nĩ kurehe mũkũrũ Ngai amurathime we nawe nĩkĩ wahana mũndũ ũgwĩtwo ũgĩthua wa macukuru karĩ wanyu alright thank you Ngai amurathime na mwike wega rĩu cũcũ thiĩ ũngeithanĩrie ũthomaga kanitha ũrĩkũ watũmwo mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa Riu ndũgakĩgeithie mũtungatĩri Elija na mere magakuhe riu kahinda ga kũruta wĩira na nĩ ũkaina rwĩmbo kamainĩra rwĩmbo rũrĩkũ ũkabainĩra rwĩmbo rũrĩkũ ngamainĩra rũrĩkũ ta nĩ karĩkũ wendete kũina mweke ũkĩandongoreri hĩndĩ ndĩrenda ũine thaa ici nĩ rwĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu Kai Jesu wendete Ngai. Kai Jesu? Kai Jesu? Atũrĩtagwo atĩa? Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ. Atwendete ũũ. Oimire igũrũ agĩũka gũkũ. Alright, thank you. Ũkamainĩra rwĩmbo rũu ũmere nĩ rĩu tũngĩinire nawe no rĩu ndĩ na gũkũ. Alright, thank you so much. Aya ũcio nĩ cũcũ rĩu egwĩtwo mũndũ gwĩtwo Edith Gathoni na riu ni njui ekuinuka mundu muhoreru ngoro yake na reason as to why twenda kuma engage mundu gwetwo Stacy andu acio riu twama engage it is a therapy na eguthi ena wetekio ati nitukuona muri na ni njui no tugukimuona wendenda uikare roho mutambo-ini ni tondu ithuĩ turarikia o thainya na nĩ hoima na mbica tuma twikire ya mũirĩtu ũgwĩtwo Georgina Wanjiru rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chege mbica egũkĩte rĩu ndiĩ nĩkĩ kĩmĩtindĩkire ya koma rĩu mbica ĩgũkomete mĩkĩre rĩu ĩrũgamĩte mũndũ ũgwĩtwo Chege all right thank you mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero athũire kũ Gĩtoero ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ na kwena Park and Chill ikoragwo mwena ũrĩkũ na nĩ rũciũ tũkũnyita details ya Park and Chill mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa kũndũ gwĩtwo Umoja 3 arajĩra chonjo na mũgeithĩrie mzizi wa waru asante sana niko na salamu ndina ngeithi cianyu nginya Stacy twarĩ mathiko kũrĩa Kamburu mamutumia ĩrĩga kũhurũka hau Bishop wa Cira rĩ ndamũrire mũrĩenda muonane atwaire tu story twega mũno Bishop wa Cira no rũgamĩrĩire independent mwena wa Rari alright nĩ atũheire maũndũ mega mũno na agĩtwĩra nĩ atwendete na eraga andũ ndaumaga mũtambo-inĩ aikaraga haha tũthikĩrĩirie na andũ acio othe marĩ kuo no magĩtũheire ngeithi twaciamũkĩra mũno na Ngai amarathime na meke wega na twaciamũkĩra he kanyamũ kangĩ mwakenetwo atirĩ nĩ mwakenetwo kĩndũ mũtũrehere mũndũ akawanĩirwo nĩ Karicu tũria Mheshimiwa Karicu nĩ tũkwendwo tũnengere indo na nĩ wenjaga maĩ nĩ wenda kwenjerwo nũ wenjaga Mheshimiwa Karicu na macini kana gũkong'akong'a macini alright tigũgĩbangana very serious aya mbica ĩrĩa tũkugĩte rĩ ĩrĩa yũkĩte ĩkomete rĩ ya kairĩtu kau gegwĩtwo Georgina rĩ nĩwe ĩyo na Georgina nĩko kairĩtu karĩa twĩrirwo korire na kena condition ya hormone kũrũgama ciarũgamĩire 9 years Stacy very sad ikũrũgamĩra 9 years rĩu koguo ũrĩa mwana wa mĩaka 9 arĩ nĩguo arĩ thaa ici nena 17 years ũgakorwo gũtirĩ no development gũtirĩ nginya gũkũ mbere
uru mutumia ucio kugaga atiriri ati uria mundu eyaraga riu mwairitu yaraga gatiyarite riu ona mariboti maria mokaga marehagwo ni airitu ametagwa Maciru matioka ne 17 years uria ka behavior ke 9 years no gwa behavior ke 17 years very sad ginya cukuru very sad na kairitu kau akone mukonete ge gwitwo Georgina Wanjiru please twire haya ikera kirore niguo turore nyamu ya mundu gwitwo Gitoero mundu ogwitwo Gitoero ni witu muno guku na ni ajiraga ati thi hare handu hetagwo Park and Chill kuria handu he gwitwo atia Cape Dutch oh kuno leke dika ni tugathie kiria Cape Dutch ni Sunday na kuratu ikari agakorwo kwina rumba na mugithi Gitoero ni ngahitukira hau uguo ni ngathi na ni digenda support Gitoero gaitu gakorwo ge chonjo murugitwo Kanyi njira ni atugeithia rucini muno na njira ndimugeithirie muheshi waku MCA Kwenya na Gerard Njuki endagia spares Ida na Mwaura wa Silvergate auto spares na Kanyi endagia indo cia kindu gigwitwo ona saruni Kanyi ungekorwo ni ukwenda guthondeka indo saruni yaku auka ko install indo na tondu Ngai ni wari kurathima ningi ugie na riu saruni yaku nyumbari koima muthondekeri indo ta icio ni uka ko install dryer na na blower kila kindu Kanyi twambanirie ona ketene no titena muno miaka-ini ya 2004 2005 twakendagia indo cia music kana CD cia na VCD thank you murugu twashege uri murega Turega uhoro wanyu tina uru wetagwo Joseph Nduati kuma ko kara Joska no gwitu na Murang'a dona madam mwega ndimwega muno uhoro waku Jena Kauru wewe wetagwo chitako Grace Watire wa Duati Grace Watire wa Duati na Duati uria turari uhoro wake newe uyu yes all right uyu no wariwe ni my dad ni your dad all right leo ni Mr. Nduati karibu sana kwa jajo asante je mugiukiria rotene leo ndakiona shosho tiore ambe athie noguo ndigitigwo na inywe turako mukimi no aragicoka furai na ningi tumiaka na no twende culture we giture ya gutiaga aciakuru ndigitigwo naguo riu ri we wanjira umite kuria gwitagwo Joska na riu ri turetha u Peter Mureithi Peter Mureithi Duati Mureithi uyu ni mwanake waku no kwa keri second born Grace yes Mureithi mwenake no mukuru nini ndi mukuru niwe mukuru koguo Mureithi thutha waku thutha wakwa tanjira atiriri Grace Mureithi gwathire atia orire ri okay aumire mucie mweri 25 wa May mwaka uyu mwaka uyu na niguo akiumire mucie tondu okite gucera ni okaga gucera Mureithi no waguciarwo ri 2000 ni okaga gucera no aikaraga Coka na rutagira wira Hurlingham ni okaga gucera mucie na agathie ko otamutugo agioka na agithie after some days ni uria uhuragira ukamuhurira thimu akiamba akiakoya igicoka igithio gwikihora no ni uria tweciririe no uria labda ni horete kana oguo until uria twa confirmire otukona ona haria rutagira wira ri ugithi na tauni ni ukihituka hau no amuonaga ahe tondu arutaga na nduthi handu hetagwo Hurlingham mwena wa Coka riu tukiona tutiramuona hau o maito maria o mundu ahituka ndaramuona na tene ni twamuonaga
tukiuga riu reke tukiumire hau nigetha tukimenye kana labda ni wira agicenjetie kana ni atiganire na wira ucio ka tukimenye hihi labda akiri kana ario kuo wega niguo riu twatire hau tukirona matiriga kinya kumuona niguo twanjirie riu kumwetha riu. All right. Hey, poleni sana. Mamu anyweho? Eho. Moiga muke mo represent. Toka tumu represent. Na kia kirore muci. Na kia kirore muci. Niguo. All right. Mudo gwetwo Joseph Duarte. Yeah. Riu no na riu kugia twana no igwo ria muiritu ucio ahota ku explain wega on behalf of the family. Niguo. Riu ri ndeto icio muiritu waku aria niguo kuri. Uhoro wigi muiritu mwanake ugwetwo Mureithi. Niguo kuri tona ndari okwo muci. Ni agioka kukigeithia andu aco agicoka. All right. Na ndakire ni ari orarithi. Aca. Ri abere. Na riu andu mwamoria ri haha irima-ini ri moigire atia? Maugaga orire oro sudden. No riu mageciria ndio noko athie tutagicagi. Okay. Nona. Yo tugeciria riu ora meciragia ri tiguo kwari. Okay. Tondu riu rende ari gwitu ri acoka ithio twamenyire acoka wira-ini haria agithiaga. Okay. Nduthiare yake? Aca. Okay. Nduthinire maneyagwo akatwaraga mbeca. Okay. Bisha eo ndirona thiini wa screen ni Abdu ati ni Mureithi. Ni wale. All right. Mureithi ucio turona bica-ini niwe urethwo ni ithe na mwari wa nyina na orire mweri wa 5 na okite gucera na agituika ni agicokoro wega riu mundu gwitwo Mureithi ndagikinyire tikie gwagithire atia undu ucio ngi gwagithio hare irima-ini gwagituikire mecirie nake agithire gicagi riu nyumba ri yake ri mwagithie ni mwakirorire gwake kuria gikaraga ni mwoe kuria ikaraga ndia menya tono Grace no ataririe to nikoretwo thiete atare Grace. Yes. Ni mwamenyire kuria your brother ikaraga? Okay. Twatire. Riu indo ni mwarutire? Apparently maikaraga na muratawe. Na already ni mathamitie indo. Yeah. Muratawe ni mathamitie indo? Muratawe ni athamitie indo. Muratawe orio ri oigire atia? Muratawe mathiete nake tondu ari murwaru ni alikuwa amepata accident. Murata ucio wake? Na ni agwite na nduthi na akimutwara gicagi kwao. Gicagi kiao ni the same area ni area imwe koguo ni andu moya-ini oko ukiria kwanyu mene kumuranga kangima wa Njerere na nikuo riu magitiganire brother yakwa akigicoka riu na kuma hau ri tutire turona information ingi no kiodu tukiripota na noguo investigation no irathi na mbere tura hope ni tukuona positive feedback from them. All right. Koguo andu aria amuico kuoneka ni hindi okire mucie tondu gwiciria muratawe akimutwarite mbere amutwarite mbere na haha indo cia thamio ri cia thamirio thutha wa mundu Mureithi kura kana hau tutihota kumenya wega tondu no aigua ithuĩ twaikarire tutamenyete ni kura orite na marauga maciragia gicagi nona no yathire atwara mwanake ucio amutwarite gicagi agicoka wega ikimutiga gicagi agicoka riu Mureithi agicoka kuringana na mwanake riu murata na no wathamirie indo ni muicio murata wake aima gicagi ona by the way okire atethamia indo uria acokaga gwitwira na agicoka gicagi na agithamia indo na ndanakĩamba gũkĩũria mũndũ agĩthire ku no twĩyũragia to gwitũ nĩoĩ nĩ arĩoka rĩu hau nĩho nĩ angĩokire atũmenyithie hau nĩho ndĩna kĩũria nĩho nani ndamba kũrĩrwo nĩ ndeto ĩyo to nĩ angĩakĩũrire oka agĩthamia nĩkĩ maugaga atĩ nĩ nyũmba maremwo nĩ kũrĩha
riu marenda gucoka na gicagi. That is the information twagetire from him. Tondu na riria twanotire bro yakwa ni ndaroneka ri na twaririria hau wira-ini ri magitwira niwe atwaritwo gicagi riu ikibidika tukimwethe nigetha at least agitwire kana labda kwina arata through friends kana kuri andu aria mangituteithiriria maybe tukimenye kuri ari no bado tutire turakimwona. Niedi undu gutua no ni riri indo igithamio ri mundu ni angiambire gukiuria ng'ania ku na kwao getha hanyitwo haha Joska nethwa githa kiwe haria mukiri neo igwitu ni angiokire gukirora ndakire yo ndithona ciuria igire ithatu ingienda kuria mundu gwitwo mwanake ucio murata wao no Ngai ni agicoka agituteithie. All right, we muthikiriria ni nyenda ukanjokeria wangikorwo ukahe woni waku rĩcia rĩaku nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 mũndũ gwĩtwo atĩrĩ arĩria your brother angĩkorwo harĩa arĩ nĩ aratũigua kana he mũndũ ũmuonete atwĩre nĩguo. All right. Peter Mũrĩithi wa Doti turagweterera muciĩ we are hoping for the best. Hope tugukuona nigetha kinya family soko ni thayo aciari makorwo me sawa kinya ni personally I'm not okay. Na nitukwendete muno tura hope for the best na hari ore turakuhoya winuke na akorwo kwina mundu uramenya hari ari kana angimukinyeria ndumiriri iyo I'm positive na nindira hope for the best ndiramenya ni egucoka muciĩ netha tucokwo ni thayo na no turamuhoera na muthi na mbere gutuhoera. Thank you. Yeah. Aya mundu rori ucio ni sister ya mundu gwetwo Mũrĩithi ya mundu wa Joria atiriri nake mundu wa Nduthi aroiga ati mwene Nduthi ni mwaririe nake mundu wa Nduthi ri ndio maugaga ati kihinda kiu ndakoretwo ena Nduthi nigetha ona acoke guthii gicagi koguo atire mundu urakire imu Nduthi. Yeah. Okay. Nixon Boro Ndugire rajira ke Daruma ni kwega. Aya. Na Nduthi mati amutwarete nayo gicagire yari ya mwanake ucio muratawe O ucio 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 nayo ari nayo kihinda kiu koguo agicoka ndari na Nduthi atigire mwanake ucio gicagi. Okay. Yeah. Itha wa Mũrĩithi njue handu hane haritu nyane haritu ciuria nyingi njue na muciĩ ni uhamanite togagaite niguo tondu mundu ti mburi tariria your son na mundu wothe ugikorwo amuonete. Peter Mũrĩithi we mwana wakwa na nĩ ngwendete na tukwendete tũrĩ ithuothe nĩtũthumbũkĩte mũno tũgĩgwetha nĩkĩo tũracaya tũkĩrigwo kaĩ wathire naku angĩkorwo hena mũndũ ũgĩkũhĩtĩirie rĩ ithuĩ tũrahoya ũcoke mũciĩ tondũ na mũciĩ gũtikĩrĩ mũndũ mwahĩtanĩtie nake nĩkĩo tũrarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ akũnyitire koguo harĩa ũrĩkorwo nĩ ũratũigua turakũria na thayũ ucoke muciĩ. All right. We mundu gwetwo Peter Mũrĩithi ucoke muciĩ na ko he mundu muonete acoke muciĩ. Ajuga andu matie guthaka na ciana ciene. Angĩkorwo he mundu wĩna any information please heana information ya mwana ucio we aciari kana utuhe nĩguo tuhote ku investigate nĩguo.
kwena mucoka na muciĩ ithuĩra nĩ twawambĩrĩria na tũtirĩhagia tũkũmwetha na njĩra ciothe tũgũcoka nĩ tũgũkena Ngai amũrathime tondũ tũthiũrũkĩte mũno nĩ njũĩ tũgathiĩ majera maborithi nginya tũgakinya tarĩ mũico nĩ njũĩ mũgathiĩ kũndũ kũingĩ mũthiĩte naguo mũico wa mũndũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩao kĩa Ngai haĩkũhe mũndũ ũĩ kũrĩa mwana ũyũ arĩ ũngĩmwĩra atĩa kũhe mũndũ ũyũ kũrĩa arĩ no atũmenyithie kana amenyithio na borithi tondũ hena namba iria cirĩ hau mbica-inĩ kana borithi ĩngĩkorwo hakuhĩ aya acoke mwena ũrĩa na mwĩyũmĩrĩrie ithe wa mũrĩithi gũkũ gwaku na igũrũ kũrĩo ugaciugua ici we Ngai waheire mwana ũyũ o uge tũhũ na rĩu agĩkinya kinya kũgimara no rĩu tũtiĩ kũrĩa arĩ na twĩna gĩthagathago ngoro-inĩ tũhe thayũ na ũndehere mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ e mũgima amen ciugo icio Ngai nĩ acigua na ndũkaciota itherũ njũĩ Ngai gũkũ kũu nĩ akuona tweterere wega wa Ngai thank you thanks a lot amen mũthiĩ mwega God bless you amen all right na tũtirĩhagia ona ndururu rathimo-inĩ ranyu mwega amen mũtũhoyagĩra mũno right thank you no mwende tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ njanjũ etũre ĩrotũra thank you God bless you aya rĩu rĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Wafulaje nĩ ndona ũkiuga ũmũthĩ nĩ ũthoni waku aya and congratulations mũndũ gwĩtwo Chege wa A to Z aranjĩra aciari arĩa makoragwo na ciana special they go through a lot and they rarely have good friends Ngai witũ aromateithia na andũ mahoyagĩra aciari arĩa makoragwo na special children ũranjĩra mũrorete Nyĩrĩ Ithengũri o kũrĩa twarĩ geithĩrie Stacy na nĩwe nĩ ageithĩka na no wetereire thimũ yaku nĩ ũraririkana mũthuri ũyũ no twĩrĩga kũhe pole kana gake gakuĩte nĩ twathire mathiko I was the MC na tũgĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Njagi rĩu rĩ Ithengũri nĩ kũndũ kwega mũno nĩ kũndũ kũrĩa andũ ega na endi andũ na brother ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Chege wa A to Z nĩ father tandirikania father your brother ũrĩa etagwo rĩu onake ndĩmũgeithia a very cool guy thank you na Ngai amũrathime Beatrice Genia rĩu nĩ ngwĩciria nĩ rĩtwa rĩa gĩbandĩ-inĩ we rĩu rĩ wĩtaga atĩa gũkũ kana ngwĩciria nĩwe wa Kubwa Seeds Icirũ wa Kubwa Seeds na arĩ oho na kũratuĩka Naivasha kwĩna heho na ngwĩciria no kĩrĩa no gũkĩrĩ na heho na ndathiĩ ndarora na hau ndakora heho ĩrĩa ĩkuo Stacy nĩ hohe ti heho nĩ hohe na nĩ wega ku appreciate maũndũ mamwe nĩ wega gũkiuga nĩ gũkiugĩte Stacy nĩ wĩthambĩte na wĩna gathuti mũndũ onake ningĩ itoe ũrĩa agĩbangĩte no mwarĩ wa ithe witũ Nũngari onake ena gathuti ka white maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie matarĩ maringithie na maringithio rĩ maringithio ndiũrĩa kũrĩikara mekuma thandĩ na oigire kwanja Kĩambu ndĩrathamio
tareke guthome tingithama he tuciarirwo kuu ndona uria arauga urenda turego kwanyu kamba-ini by the way tukogema pia nyinyi abohorere nyambe guthomere maandiko me haha unjire guthomete maandiko rucini na maandiko macio ri maandiko macio ni maandiko mega thiini wa Thaburi 24 muhari wa K Thaburi 24 muhari wa imwe niyo itagwo Psalms 24 verse 1 neroiga atiriri ni guthoma mwathani niwe mwene thi na kiria giothe gi thiini wayo mabururi mothe ni make ona aria othe maturaga kuo tondu niwe wekirire muthingi wayo ndia-ini ndiku na akimihanda wega iguru wa mai maria mari thi he handu waigua koguo no ngithamia thi koguo title-ini ino tondu ndiraguthomera details ya title ya Ngai ya thi title deed na ikoragwo na LR ni kuga land registration number igakiandikwo ni 001 tondu niyo yakire ya mbere yandikitwo details mwathani niwe mwene thi koguo Ngai mwene hinya wothe ko niwe ungihota guthamia kindu angienda riu koguo na kuria guothe urenda na nigugite na kuria guothe ungienda guthie ni kwa Ngai na ginya mabururi ma Ruraya manja ni ma Ngai ati na ndore makoragwo ginya Trump ni wa Ngai ginya Osama ari wa Ngai so you should not fear anyone okay kiria tungika ni ku respect but we should not fear anyone all right no bottom line haguthamia kuburenda moro kiambu gutiri kundu turi o kirima kwanja ona ithuĩ akĩrĩithĩ tũgũkorwo twĩ head of mlima rĩu no maũndũ no andũ na rĩrĩ na mwĩro wao na suggestions yao na nothe nĩ yao nyakai tũkinyie hau haya rĩarĩ ndagĩtarĩ ũrakuire na ndege ĩrĩ nĩ wĩrĩtwo nĩ Mũthee Kagima nĩ yao aca Mũthee Kagima tũtirĩga ikũranĩrie nĩ wao poleni sana ndege ĩrĩa nĩ Amref Amref aya atwamĩte atĩa Amref nĩguo gũthekerera nĩ Stacy nginya gũkĩe nĩkĩ ti Amref oneriguo guo oiga no rĩu matiagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ gũtũtindĩrĩra mũno no nginya tuge Amref tondũ ithuĩ twathomithirio nĩ rĩrĩ nĩ arimũ arĩa matũthomithagia nginya na Gĩkũyũ moigaga atĩrĩrĩ tia nĩ gĩtĩ rĩu na icio tu na Mũthee Ivan Waweru ũrĩa tũgũragĩra ngacibũ-rĩ amesalimiana na ametununuria. Thank you. God bless you. Nderaga Kagima tutire ngacibũ ndakora me macakaya. Bwana Kagima ũgeithĩke mũno mwena nyina wa Wangari mũrĩega. Tũrĩega mũno. Oro wanyu wĩtagwo? Tagwo Irungu Robin Maina. Irungu? Robin Maina. Robin Maina. Robin Maina. Ũcio ũngĩ nake? Jacinta Njeri Maina. Jacinta Njeri Maina. Njeri. Yes. Maina. Wetwo ta my late mom etagwo Jacinta Njeri. No rĩu rĩa mũico rĩarĩ Jacinta Njeri Gĩchea. No nĩ akĩrĩ na ibandĩ igĩrĩ kĩrĩa kĩa mbere mũirĩtu Jacinta Njeri Njũgũna. Rĩu agetwo baba wao nĩ wagĩcoka rĩu rĩrĩa akĩhikire nĩ arĩ na Jacinta Njeri Gĩchea. Rĩu nĩ arĩ na igĩrĩ mũkũrũ arĩ mũhiũ nĩ arĩ na ibandĩ igĩrĩ. Arĩ o mũndũ wa ngiraũndi. Mumĩte kũ? Niĩ nyumĩte Gaciĩ. Gaciĩ. Kwanyu rĩu rĩ ambotike twambe tũcoke hau ũguo. Robin. Njeri no harĩwe? Njeri nĩ tata. Nĩ tata wanyu? All right. Koguo Maina no? We twĩtwo? Maina nĩ baba. Nake Maina ĩno ya Njeri nĩ ĩrĩkũ? Maina ni baba yetu. All right. Okay. Tũgĩtigana nacio. Oni tata wanyu. Rĩu moka gwetha ũ? Okay, mumĩte kũ? Tumĩte Gaciĩ. Gaciĩ, okay. Nĩkuo gũciarĩrwo?
Nĩ kuongorererwo. Aya, rĩu rĩ. Mũretha ũ? Tũretha sister yakwa. Ũgĩtwo Mary Ann Wangeci. Mary Ann Wangeci. Yes. Orire. Orire mũnini. 2 okay kana 20 okay mwaka ũrĩkũ? 1992. 1992. Between 1991 and 1992. Aya. Arĩ wa gũciarwo rĩ? Arĩ wa 89. 89. Mamu wanyu eho? Asa, mami nĩ ahurũkire. Ahurũkĩte rĩ? Ahurũkire August 2004. 2004. Mwana wanyu orĩte already? Orĩire kũ? Orĩire Pumwani. Kikomba pale panaitwa Majengo. Alright. Ndenda muhe o ndagĩka ĩmwe. Ona ti ndagĩka ĩmwe, sekondi cigana ona. Tũrũgie ithaa tondũ nĩ thaa 2 na ndagĩka icio. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye Wambũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Ora kũnyitana hamwe na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu gũthiĩ straight harĩ andũ aya a kũrĩa Gaciĩ maretha mũndũ gwĩtwo Mary Ann Wangeci ũrĩa worire 1992 na orĩire mwena ũyũ wa Nairobi. Wanjĩra nĩ harĩa Gĩkomba? Komba. Adetawo Macengo. All right. Na korire ngwĩciria ĩno nĩ kari na kĩndũ mĩaka 2-3. Miaka 3 hapo. Miaka 3 miwili hapo. Walikuwa na mama yake ama kulikuwa namna gani? Mtoto alikuwa na sisi. Bradhangu ndio sasa baba yao. Sasa walikuwa wamekosana kidogo, wakaletwa kwetu. Sasa hiyo siku wameletwa, kesho yake ndio Mary Ann alipotea. Kwa hiyo orĩire moko-inĩ ma brother yaku? Moko-inĩ ma mami. Sasa mama kwetu. Wanyu? Wa shosho wao? Wa shosho wao. Alright. Na kairitu gakiũra? Gakiũra. Na gakiũra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi mwana ũyũ arorire naku? Na nĩcio ciũria ireyũrio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Robin. Arĩ ga sister gake anĩwe warĩ mũnini? Maina nĩwe mũnini. Niĩ nĩ mũnini. Nĩwe mũnini. Koguo Wangeci arĩ mũkũrũ gũkĩra. Rĩu Maina nĩ areyũria sister yake ĩrĩa yarĩ ngũrũ rĩ yathire kũ? Kĩũria kĩnene. Haya, ona tata wa Wangeci, githĩ we ndũrĩ tata wao? Niĩ ndĩ tata wao. Nĩ aroria kũrĩa mwana wao athire. We rĩu rĩ ithe wa Wangeci rĩ nĩ brother yaku? Nĩ brother yakwa. Eho. Aikaraga kũ? Aikaraga Mombatha. Nĩ mũramũmenyithĩtie nĩ mũretha kana gake? Nĩ ndĩramwĩrire ira, ndĩramũhoreire thimũ ndĩramwĩra. All right, that is very right. Na mbica ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Ann Wangeci hĩndĩ ĩrĩa karĩ kanini. Rĩu tũgakĩrigwo mwana ũyũ rĩ athire nako gwathire atĩa no wamuoire. Na angĩkorwo nĩ harĩ mũirĩtu kana mũtumia ũraigua mũgambo ũyũ akaigua marĩtwa make etagwo Mary Ann Wangeci nĩwe tũretha kwa ihinda rĩrĩ. Na twĩna brother yaku haha. All right. Mũndũ gwĩtwo Robin. Yes. Ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka warĩrie your sister. Ũmwĩre we nĩwe brother yake ĩrĩa yarĩ nini na orĩire harĩa handũ hetagwo Gĩkomba Macengo. Githĩ tiguo? Ta mwarĩrie. Okay, Mary Ann harĩ ũrĩ ngĩenda gũkoya ũke mũciĩ nĩ Gaciĩ. Orire we mũnini na nĩ ndarĩ o mũnini na o harĩa ũngĩkorwo niĩ no ũnjethe ngoragwo ndĩ Village Market. Ũngĩũka ũrie Robin gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ Village Market na nĩ ũkũnyona.
Alright, Mary Ann Wangeshi we murugitwo Maina no le muciare gakiura ndari muciare no ndari na mieri koguo wari muciare. Alright, Mary Ann Wangeshi ni hari na ka brother gaku kare kanini riu atigire kana kanyu gaciarwo riu ni muthuri ogwitwo munene riu narutaga wira kuria village na etagwo Robin Maina. Agikorwo ni ukuigwa thauti ino no uke guko gwa Kameme na uthie village market na no oigire thiini wa Facebook Manyare Original uthie unyandikire message hari na berigeti na 901. Ugigira thiini wa TikTok hena page etagwo Manyare Original no udigire ndumiriri yaku hau na nitugukorwo tukiaraniria nawe na nitugukorwo tukinyitana na angikorwo wina undu oro wothe wigie mundu urite kana ni ukoragwo gietha andu anyu ndirenda wigire thiini wa Facebook Manyare Original ni hari na berigeti na 901 no nyandikire inbox na tono no hakokoragwo na tofeki toingi ino riu irorete arumiriri 700 ici ingi ikoragwo tonini na no unyandikire thiini wa TikTok. Riu mundu gwetwo Maina ithu wira ni twa wambiriria na head details gucia wandikirwo hau na ucokerwo hau wabici-ini ithu wira ni twa wajena ni tukuruta na ithu tukuiga Ngai mbere. Mamu wanyu watu kafafanyu ho mamu wanyu mami ni ahurukire tuiga 2004 poleni sana. Riu ri ni njue Ngai ni akuringa ciama ciake ni njitikitie horo wa ciama cia Ngai kweli. Mimi naamini. Hata mimi naamini. Aya, tulikuwa na msichana hapa hivi juzi gwetwo Athiambo na ni aronanire na andu wao he mwanake nake wathire agiteo akeiwa agitwaro Tanzania ge kanini riu kamwana kau ni turakanyitithanirie na andu ao sister yake ekuria German na turaga rigagwo gugathia atia na nyina akuire oimete guthi ogwetha mwana ucio o Tanzania guthirwo ni ngari. Very unfortunate. Aguthirwo ni ngari o aimete gwetha kana kau no mwana kĩcio ni acokire akirira muno murire acokire kumenya mamu wa weho ari ho na ena sister na turaga henagio kuria Tanzania gacoka agetagwo wewe ni mtu wa kuibiwa ukagia na muthutukanio moru muno mwanake ucio aririre ta mathaa meri na ni ari na ruo ruingi muno anjiraga arenda guthi gukora baba ucio wao kimwira riu ndungika maundu ma muthemba ta ucio acoka kumenya ati mamu wao aguthirwo ni ngari oimite o kumwetha na akehithwo. So I believe in miracles. Koguo ni njue kana gaka kanyu ni gekuoneka ndenda muthie mucoke mwena uria na Ngai amurathime. Thank you so much. Ni njue Maina ni murugwitwo Maina ni urumagirira Janjo muno. You're a fan of Janjo na even your aunt na Ngai twamurathime na mwikega mungeithanirie mwacoka gire tiguo no nithio ni Kamau wa Karogo GN hede turegaine nake hede ari na event no wari kuo ndari kuo wari kuo muno daine rwimbo ruriku ni nyimbo nyingi muno. Alright, he's my friend na tumaniti nake kuraihu so na ni hede arugamite kuraikiaga gwika atia kuigana na ndamuri ona kafogu citaiganire hindi iyo tondu angiakorwo nyamu ya kiria ya ndirameona angiakorwo one time riu ndira mucoke mwena uria na ni njui ni tugugiteithaniriri. Now I remember ni ndaririkana kuria rugano rwaku ruroimite Kamau ni ndarikia wira ni tukwaria. Alright, God bless you. Na muthi na bena kunyitanira ogwa ndwagacie ni munyitanagirira muno ginya undu ucio ginya ngeriria kana ni ukorwo ndi wagacie no he pages cia gacie ndekirwo ni andu na meci ndi wagacie na no sawa ndi kana mugunda ndikigura kuu
Haya, thank you. Thank you. Bye. Haya. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Robin, na Robin egũkĩte gwetha sister yake, and I believe in miracles. Nini njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũringaga cia. Stacy, do you believe in miracles? I believe in miracles. You yourself, you're a miracle. To be here, it's a miracle. True. Yes. True. Yen. Ona nĩguo kondeha, it's a miracle. It's a miracle. Yes. Gũkorwo tũkĩhuhia, it's a miracle. Ndiyo kanona Stacy ati he hormone ikoragwo responsible nawe development na ikoragwo thĩinĩ wa ngai ĩmwe na ĩngĩ affectwo rĩu ũgatuĩka stagnant ndũgakũra onko we mũndũrũme ndũkaruma ndũkagĩa nderu, you know, like that. So icio ciothe nĩ ciama. Mũndũ gwĩtwo Rafael Muge wa People Daily aranjĩra ngeithie mama Mbao wa Umoja tu. Lanet Umoja tu, thank you. Na andũ ana Ikuru. Na ũngeithĩrie Kĩhara Botugi na brother yake. Hau nĩ hega. All right. Na twĩna mũtungatĩri ũrĩa ngugaga etagwo Father CK. Asa. Ndere kũrĩa Gotwai. Father Philip Kĩhara nĩ brother ya Chege wa A to Z. Na aratungata currently Mathari Hospital area ĩkũrĩa gwĩciria Nyeri. Na mũndũ gwĩtwo Chege, I am calling you. Once I am done with my assignment, I am calling you back. All right, have a seat. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Chelo nĩ wekĩra gabuku ka fegi. It's okay. Ti mũndũ kaya atuĩte matanja yake hiko. Asa Igue. Nawe chano. We mwega. Mwega. Habari ya wewe? Poa sana. Wewe unaitwa nani? Wendy Atieno. Wendy Atieno. Lucy Ambale. Wendy Atieno. Yes. From where? Udhiru here. Udhiru? Yes. Lakini kwenu kule mashinani? Huisero. Yes. Ni K H W I. Zero. Yes. Sasa nani najua? Lazima uweke K. Yes. Huisero. Yes. Haya, sasa umeniambia unaitwa Wendy Atieno. Lucy Ambale. Ambale. Yes. Hiyo ni majina ya mtu mmoja. Kuna Wendy Atieno, Lucy Ambale. Sasa ID yako inasoma hivi? Yote niko nayo hapa, majina yote. Okay. Yes. Aya, hebu nikuulize, babako alikuwa Mluya ama Mjaluo? Okay, so far sijui, but nilikuwa naongea na rafiki yake mwenye alikuwa close, aliniambia Masai Mtaita. Masai Mtaita. Mama ndio alikuwa nini? Mluya. Mimi nimelelewa kwa mama huko. Haya, lakini sasa mimi naona ya kwanza Atieno ni ya Kijaluo. Si ndio? Yes. Haya, Ambale hiyo ni ya Kiluya. How come? Sasa hiyo ni majina mimi nimepatiwa nyumbani. Haya, nani yetu na ni sawa. Yes. All right. Unamtafuta baba? Yes. Baba, majina ulipata? Yes, Jacob Kadayo. Jacob? Yes. Kadayo? Yes. Na ilikuwa half caste ya Masai? Na Masai Mtaita. Yes. Na walipatana na mama wapi? Ni kama walipatana hapo Udhiru. Vet lab. Sasa tunajonga hizo. Mama yuko? Mama hayuko hai. Mama aliaga when? 2013 when I was in class 6. When you were in class 6? Yes. Haya. Mama alikuwa amekupatia habari kuhusu baba? Mwenye alinipatia habari kuhusu baba ni sasa sister ya shosho yangu. Sister ya shosho yako. Akwambia wewe ulikuwa na baba? Anamjua. Na baba alikuwa anaitwa Jacob Kadayo. I think iko hata kwa birth certificate yangu jina yake.
tuliregister na Jacob Kadayo. Yes. Sasa uliambiwa walikosana ama ikakuaje wakaseparate? Hapo sasa ndo sikujua. Na walipatana huku tu Udhero. Yeah, I think so, yeah. Lakini wewe huo unaishi pia Udhero? Yes. Alright. Sasa ni nini ilikufanya ukaishi Udhero? Si hapo ndo walikuwa na kaza zamani. Walikuwa nafanya vet lab hiyo ya maziwa. So kuna kwanga na hizo manyumba wanapewa. Yes, sasa mama na baba. Mama ndio alikuwa anafanya hapo. Na baba pia alikuwa anafanya. Na pia familia yetu yote ilikuwa hapo. Na pia baba alikuwa anafanya vet lab. Babu sasa ndo maybe walikutana tu. Sasa nyumba mkapewa na hapo. So wakeo nini sasa si wali get nini wali nitwaje retire. So sasa wako nyumbani. Sasa mimi nimebaki na aunti yangu. Sasa mimi nimejitafutia pande yangu. But bado Udhero. Sawa. Yes. Alright. Tunatafuta mzee kwa jina la Jacob Kadayo ambaye ni semekana kwamba ni half caste ya Masai Mtaita. Yes. Walipatana na mama kwa jina naitwa Magdalene Apio. Magdalene. Yes. Apio. Yes. Aya, mzee kwa jina la Jacob Kadayo. Mulipatana na msichana kule sehemu za Udhero pale vet lab. Magdalene Apio. Yes. Mkapata msichana kwa jina la Wendy Atieno Lucy Ambale. Ambale ni Ambale. Yeah, Ambale. Na mtoto yuko hapa anakutafuta. Mama aliaga mnamo 2013. Sasa msichana yuko hapa na anamtafuta baba yake. Mlizaliwa mkiwa wangapi? Mimi tu. Peke yake. Mama alikuwa na mtoto mmoja. Yes. Alright. Na pengine huu mzee anatafuta huu mtoto Jacob Kadayo, unatafuta huu mtoto wako Wendy Atieno Lucy Ambale. Tuko naye hapa. Nini kilikusukuma ukatafuta baba? Kitu kimenisukuma mimi ningependa tu kumuona. Kumuona tu hiyo tu. Juu sasa mimi ndio mtoto wa pekee. Nikirusha macho upande sina mtu, ningetaka tu kumuona. Yes. Alright. Ningependa nikupe nafasi hii uweze kumuongelesha baba Jacob Kadayo. Kwa sasa hivi umuongeleshe, umwambie wewe ni mtoto wake. Na alikuzaa wakiwa na Magdalene Apio. Yes. Na mimi najua hii habari itawafikia. Aya, anza ujiintroduce, umwambie mimi kwa majina naitwa hivi namtafuta baba, weke majina hivyo tu. Okay, kwa majina naitwa Wendy Atieno Lucy Ambale. Ningependa kusalimia baba yangu pale ambapo ako Kadayo Jacob. Mimi ndio mtoto wako, nimekuja hapa kukutafuta, ambapo mlipata na mama yangu Magdalene Apio. Ningependa sana kukuona na singetaka kitu kingine kutoka kwako chochote. Ningependa tu kukuona, niko na hamu sana kufahamu uko wapi ama unaendeleaje. Asante. Aya, kama mzee unasikia hiyo majina ama mnamfahamu mzee kwa jina la Jacob Kadayo, alikuwa sehemu za Udhero, akapatana na huyu mama Magdalene Apio. Mtoto ashakuwa mkubwa huyu sasa. Si umemaliza shule? Yes. Na sasa si unajitafutia maisha wewe? Ndio hiyo. Leo huyu mzee Jacob Kadayo sasa, msichana ni mkubwa huyu, hata hakuna kulewa, si mtoto wa kulewa hapa ati anahitaji kulelewa, hapana. Huyu ni grown up. Kwa hivyo wewe tokezea, anatamani tu kumfahamu baba mzazi. Hivyo mama aliaga 2013. Please, kisikia hii sauti ama mtu yeyote ambaye anamfahamu huyu mzee aweze kutuelezea. Ni hayo tu kwa sasa. Wendy. Yes. Mungu akubariki, na mimi najua ya kwamba tutampata. Okay. Uona muamini Mungu.
Ninamwamini. Hebu inua mkono wako wa kulia mwambie sasa nataka urudie hii maneno mwambie wewe Mungu ndio uliniumba na ukanileta hapa Kenya. Kupitia hawa wazazi. Kuna mzazi natafuta babangu. Jacob Kadayo. Kwa uwezo wako. Fanya mambo niweze kumpata. Kwa jina la Yesu. Amen. Haya, sasa sisi kazi tumeanza and we don't charge anything. Okay. Nani alikuelezea kuhusu hii program? Frederick Jogu. Mwangi, yes. Yeye ni wa hapa ama ni wa? Aliniambia alikuwa hapa kitambo. All right. Yes. Mwambie abarikiwe sana, sawa? Okay, asante. Bye. Okay, bye. Okay. Osho ni muiretu ugwitwo. Okay. Na rĩu egwitwo Wedi Atieno na no ritwa rĩake Lucy Ambale. Twabe tuthie bureki hanini cokereri. All right, bye. Maridadi Motors Sacco nĩ marakuheka mwekera kũrigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na Agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Excuse me, nĩũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩ mahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Joma Supermarket nĩ supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, All Kalau tũrĩ Jama Building Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0723560311. Jama Supermarket, duka letu. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium.
Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atumaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko nĩariũkagia ngoro yakwa akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia nĩguo gwikira Jehova niwe mũrĩithi wakwa tarũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *380#. Jumamosi mwezi kenda August Kameme Kayuka mwingine Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithatatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino Gaita. Thank you so much. Gũkũ nĩgwo Kameme Kayuka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya Jaja na tũthiĩte oro wega. Nĩtwacokeria ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩu thaa ici twĩna mũndũ ũgwĩtwo Engineer Stacy haha ũguo. Nĩ Engineer Stacy. Good morning. Yes, good morning. How are you? Fine, thank you. Naendeleaje? Niko salama. Gacokeria Ngai ngatho. Nkuona muthenya uyu mweru. Akereguo. Yes. Naugire maundu na me maingĩ. Maundu maingĩ. Naigua ginya tu kugia gucenjia uguo, ucenjetie uguo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Mũndũ gũkĩra rũcinĩ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai kuhu. Yani I'm telling you. He ndagĩtarĩ mwa hostete haha na nĩaragia ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kahinda kanini gũthuguma ati it is a challenge. Yes. Kũrĩ andũ amwe ati na nĩguo rĩu mũndũ anyitwo nĩ condition ati he kanyamũ mũndũ agũragĩrwo agakangiria magana merĩ ũgekĩrwo rĩu gakomera nda. No we ũratũthikĩrĩria ona ndũnona ũcio tarĩ ũndũ wa imatu na wathiĩ bata na wacoka. It is a miracle. Everything you see. Rĩu rĩ nĩ ndahe kuona no wĩyũmĩtie. Twĩyũmĩtie biũ na Ngai. Yes. Rĩu rĩ atĩ nĩ ũmũthĩ kana rũciũ? Ndĩna form. Uko na form? Form nĩ gani? Form nĩ tũrathiĩ. Tũgũthiĩ. Koguo rĩu tũrathiĩ gũtwara Stacy. Rĩu tũrathiĩ gũtwara niĩ. We host? Yes, nĩ ndĩra host. Tũra host kĩ? Kũrĩa La Cascada twĩna Saturday night. Yani no kujibamba. No guo mũndũ akoretwo na stress wiki ngima. Rĩu tũthiĩ tukajibambe. Rĩu nĩwe host? Rĩu niĩ nĩ host. All right. Nĩngũka ngĩmũgeithagia ngamũria kamwe sawa. Na no nginya rĩu harĩa mbere woe microphone. No nginya. Ũtũnyitie ũgeni. Wega biũ. Ndĩramũnyita ũgeni ũmũthĩ La Cascada. Harĩ ũguo Rwaka town hau ũguo. Ũtanakinya na nĩũkuona nginya bana, ndĩ nginya bana-inĩ. Were nginya wĩ bana-inĩ? Mwana wa cũcũ. Mwana wa
cucu kuma kuria kundu gwitagwo atia? Kuma Merere. Merere. Yes. Cucu korwo riu ni akoragwo TikTok. Ni ari. Ndukimutumire bana. Ndiramutumeire. All right. He kaundu kamwe ndamwirire mwina mco. We kwaga kuruta murera. Ona? Kwinyihia. Uthiaga unyitetwo guoko. And I'm happy for Mother Hen. Ne gukunyita guoko guo. No mundu anyitagwo guoko mundu wina bangi. Mundu tari mwathiki. Weraga nikio moka. Ni mimi na yeye. Exactly. Obedience ni kindu kiega na kwenyihia. Na nikio riu na kamsogithi ndurona na korwo ni tikona gakiaria TikTok-ini. Ni na kire organizer munene wa Wima Fest. Gathukite wathaka. Na ni ndirikanaga ngika encourage hindi kakomaga guku studio. Kaida kianirira. Tondu riu ni karikirie kigoco na ni karoka njanjo. Yes. Na no mathanga meri. Gagacunga guku na gagoka hindi o kwanja kari ki internship. Gekera we Ngai. Tondu ciugo ici turerwo ati Ngai aturathime. Ciugo ici irotuika real. Amen. Nona kamuri kau gesawa ati niko kana thondeka Wima Fest. Ni organizer munene muno wa Wima Fest. Na Wima Fest ugakorwo kuria kundu gugwitwo MKU Pavilion Thika. MKU Pavilion. Yes. Na ni mweri cigana? Mweri 23 August. 23 August. Yes. Na tigiti ni irendio. Tigiti ni irendio urahura star 826 star 54 hash. Riu ni tigiti wa Wima Fest. Hau ni horagura kana ugathie haria Little Cab ni ukuona riu ona poster ya Wima Fest ukahihinya hau ukagura ticket yako. That's very good. Happy for kina Goni and Gadaya. Yeah, all right. The JKA crew. Exactly. Really, I'm happy for you. Thank you so much. Umuthi hwaini semanie rwaka. Atakire undu dress code? Dress code casual smart. Yes. Koguo no nginya thire ujeji igoti riri. Urute igoti, urute sati, njikire t-shirt na jacket. Na para. Na para jikare neno kana igi. Igi. All right, sasa para riu niguo ni undu wa andu aria matoi ta Alex wa Jamii picture para ni ndu. Ni ngofia. Aya, Njoroge James ni ona taranyitithanagia kiruga kiu. Njoroge James no anyitithani. No anyitithani. All right. Ngukwira uri utangenyita. No. Twathie bureki. Uga ndororio ni mundu ona ni horetie ndahoria microphone. Matiraigua ii. Ngukwira. Uga. Ngukuhe kaundu kega. All right, thank you. Tuthie mwena uria he mugeni witu. Na we mwega. Nzuri. We unaitwa nani? Mimi naitwa Isabella. Isabella. All right. Isabella witu ni akigirwo riu microphone wega. Isabella. Isabella nani? Hakuya. K H A K U Y A. Isabella Hakuya. Hakuya. Kutoka wapi? Kakamega. Na ndio wanasemanga Kakamega. Haya. Sasa Kakamega wapi hasa? Kakamega Shinyalo. Ama Chapsonoi. Haya. Wewe unamtafuta nani? Natafuta mama yangu. Mama yangu aliniacha na wiki 2 bila alinizaa hivyo. Alikuwa anaitwa nani? Esther Wambui. Esther Wambui Nyaruai. Esther Nyaboi. Wambui. Wambui. Nyaruai. Na alikuwa anaishi wapi akikuzaa? Alikuwa anafanya kazi Naivasha. Kazi ya maua hiyo sasa. Aha. He used to work in a flower farm. In Naivasha. Flower farm yenyewe unakumbuka jina? Oserian. Okay. Na ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa kitambo sana, lakini mwaka wangu wa kuzaliwa ni 1991. 1991. Na alikuzaa akiwa huko? Nyumbani kwetu. Kwa hivyo alikuwa ameacha kazi? Sisi tukuacha kazi. Wakati huo alikuwa ametarajia yani
kunifungua mapema yani. Lakini alikuwa bado mfanyikazi. All right. 1991. All right. Mzee babako anaitwa nani? Meshak Musonye. Meshak Musonye. Moshonye. Musonye. Moshonye. Moshonye. Alright. Alikuzaa alafu mkaachana ukiwa na umri wa miaka ngapi ama? Okay. Mimi akinizaa hivyo, alinizaa akakaa, akafika wiki 2, akaenda. Na hiyo kuenda si kupenda kwake, ilikuwa hivi sasa yani Waluya wameanza kusikia maneno mbaya vile waliona Mkikuyu ameingia kwa hiyo boma. Waluya wakaanza kunini? Wakaanza kupeana madawa yani wivu tu, uchawi wa watu, maneno ya watu. Wakasitukia mamangu ameenda. Kwani walikuwa wanasema nini? Wivu tu yani, kwani huyu amepataje mtu mzuri hivi ama amepataje mtu kama huyu kukaa kwa hii boma. Sasa walikuwa naona babako sasa ni mzuri sana. Bas. Hawakuchuanga yani babangu anaweza pata kabila ingine. Walikuwa nafikiri tu ni Mluya tu akawaita anaweza oa, hapana. Mamangu alikuwa Mkikuyu. Sasa wanauliza ati huyu nani? Roho ya wivu tu yani. Huyu Mushonye. Mushonye. Amepataje hii kabila hii kuingia kwa hii boma? Wakaona huyu naye atatuharibia maisha yetu oni na nini sasa atatufanya atuoe vitu mingi itaharibika kwa hii boma yani wivu tu, roho chafu tu. Roho chafu. Sasa na kwani kuna ubaya gani mtu akiwa mtu wa kabila? Kulingana na vile sasa mila na desturi za kwenu. Sasa wanafikiriaje kuhusu sasa Wakikuyu? Wao unajua mwenye alifanya hicho kitendo walikuwa jirani. Jirani tu yani wakiona tu mtu mwingine amefanyikiwa kwa hii boma ataki. Kwa boma yenu? Boma yetu. Kwa mfano, kwa boma yetu mtu mwingine amekuja kabila ingine ama huyo mtu ama kwa boma yetu imeanza kuimprove, ameanza kuchenga vizuri, imeanza kunini vizuri. Watu wanasikianga vibaya sana. Wanaanza kuuliza ni kabila gani huyu? Ni fulani. Huyu ataenda, huyu ataenda. Si mzuri. Huyu ataenda, wewe ngoja tu ataenda. Uchawi ya Waluya tu yani watu wa roho chafu tu hivyo, na hata wa familia yetu wako wamepanga hivyo. Hawako wamepanga hivyo. Sasa wakawaendea wakawaonea hivyo wakampa dawa ya kumfunika macho ili aende. Haya. Haya mamangu hata kuenda kwenyewe hata si kwa hivyo. Vile mamangu alinizaa hivyo, wakaona anakimbia mbio yenye ilimtoa hapo yeye mwenyewe yani. Sasa watu wakajiuliza mtu amejifungua na bado ako na uzito. Juu sasa ilikuwa uchawi ya watu. Unajua uchawi inasafanya vitu zingine tu penye kama wazimu tu. Amejifungua tu hivyo tu na anaanza sasa. Haya, akakimbia mbio, akaenda wakampata amelala kwa daraja ya maji. Na mtoto wako wapi sasa hiyo? Walinichukua mapema hiyo sasa. Lakini mama akashuka tu na roho ya kukimbia. Hivyo tu sasa wakampata amelala kwa daraja ya maji. Ako tu hapo bila ako hapo hivyo sasa wakashanga woi. Aki kesi inasapatikana mimi niende jela na mimi sitaki. Ilipiti babangu ampandisha gari amrudisha huko Naivasha. Naivasha sio kwao. Naivasha sio iko kuanga kwao, ni vile mtu anasafanya kazi mahali popote tu. Sasa hivyo sasa ndio ikamfanya hivyo sasa walisema vile alirudishwa hapo akawa mtu normal sawa poa sana. Kwa hivyo wakati akiwa kule Shinyaru alikuwa ni kama amepagawa. Kupagawa yani kushikwa na hiyo ni kama mapepo hivi. Hivyo sasa. Lakini wakati alifika Naivasha akakuwa mtu sawa. Sawa. Juu walikuwa wanaishi na yeye hata kabla kuja kwetu, alikuwa tu sawa, walikuwa na amani kabisa. Walikuwa na walikuwa ani wazuri kabisa. Babangu akasema tulikuwa tunakaa na huyu mwanamke vizuri na vile nilikuwa nimempenda. Babako alikuwa anakuambia hivyo Imagine hiyo story nilipewangu sasa nikifika sasa yani 19 kwa wakati wa shosho walikufanga. Juu shosho ndio walinilea. Baba anakuambia sasa huyu mama alikuwa mzuri. Usiona ati mamako nilimfukuza, hapana. Yani roho ya wivu tu, unaweza elewa tu watu Waluya tu. Alright. Sasa nikuulize. Huyu mama yako alikuwa anaitwa Esther Wamboi Nyarwai. Kuna jina ingine unafahamu ya kule ya kwa kina mama, mtu mmoja ama uncle ama auntie ama sister, jina ingine? Shida ni
Ni kwa vile yani sijaisikia hiyo jina ingine. Hakuna mtu mwingine unafahamu jina yake kutoka kwa mama? Hata. Na vile natamaningi hiyo kitu imenisumbua tangu nikiwa tu ya mamangu alipotea hadi wa leo. Hiyo kitu imenipea pressure mbaya sana. Hiyo kitu imeniumiza hata saa hii. Hata saa hii unaumia. Siku haipiti kama nisifikiria mama yangu. Na roho inaniambianga mamako ako kabisa hata bila nakutafuta. Ako hai. Ako hai kabisa. Niko bila una mtu mwenye anaweza kupea statement ya kufika huko. Lakini sasa nilipewa na wamama wengi wa Kikuyu wakasema enda Kameme. Enda Kameme. Enda Kameme. Alright. Aya, sasa wewe unaishi wapi? Penye nilikuwa naishi, nilikuwa naishi Juja na baba ya mtoto mwenye nimekuja na yeye. Alright. Lakini sasa tulikosana na yeye vitendo zenye alinifanyia. Mimi nikasema sasa hii ndio mara yangu ya kwanza tena mara ya mwisho na sirudiane na wewe. Yenye ulinifanyia nimejaribu kuvumilia na siwezani na wewe. Na akaniletea wanawake wengine kwa nyumba. Kitendo kama hicho imagine nikasema unaweza kunifanya kitendo kama hicho. Analeta wanawake wakusalimie. Yaani kumaanisha njia ya kukufukuza. Analeta wakusalimie. Lakini hawalali. Kulala lazima. Ahi? Lazima imagine. Na mnalala kwa nyumba moja? Moja. Na mnalala kwa kitanda moja? Moja. Wewe na huyo mama ameletwa? Imagine hao wengine kasema kwa nini unafanya kitendo kama hichi? Mbona ngoja analeta mama na mnalala wote kwa kitanda moja ama wewe unalala kwa kiti? Sasa mimi nalala kwa hiyo kitanda na mimi na yeye lakini anaenda kwa watafutia mahali penye watalala. Imagine. Na uko nje? Na huko nje. Nikamuuliza mbona uko na mpango wa kando? Mbona wakati tulikutana na wewe huku niambianga hivyo? Na huyu bwana ni Mluya ama Mkikuyu? Mluya. Nikamuuliza mbona unanifanyia kitendo kama hiki, ningekuwa wewe ningekufanyia hivi. Ungesikia aje? Na anasema aje? Saa hiyo ni kuanza kunungunika tu na kuanza kunipika. Na kuanza kunislap makofi. Na hawa wanawake alikuwa analeta walikuwa Waluya? Sijaijua hata story zao sasa. Juu watu salamu zao nilikuwa nawasalamia tu, yani mtu anakusalamia tu na mtu roho yake anataki haiko karibu na wewe. Alright. Haya, usijali. Sasa wewe ukamwambia yeye ni one time. Mimi nikamwambia je, umenifanyia hicho? Sasa hiyo ni ukamwambia one time. Ngoja mimi si umenifanyia hivyo. Ngoja yako. Utaona maneno yote utaiona. Na bila unanifanyia hivyo na umesahau penye nimetoka na wewe. Hiyo ni ngumu sana na hakuna mwanamke mwenye utapata mwenye unafikiria hivyo. Watakufanyia vituko paka utashangaa, utatamani kuniona jina yangu, hautainipata. Hata kama unanisarau juu sina watu wa kwetu ati sina mama. Hivyo hata uweze kufanyia mtu kitendo kama hicho. Na ongeanga hivyo na machozi yanaanza kutoka. Nikiongea hivyo na machozi yanaanza kutoka. Imagine paka nikamwambia unafanya kitendo kama hicho. Yaani wewe uko na simu, mimi sina simu. Uweze kuninunulia simu. Mbona unifanyia kitendo kama hicho? Wakati tulikutana na wewe ulinisikia nikisema mimi niko na watoto kabla nizako wewe huyu mtoto mmoja. Mimi ulinisikia mimi ni sasa ni mtu wa kuruka tu hivi. Shida yenye nimepitia, roho ikaniambia nijaribu kujidiscipline. Hata watu wa nyumbani wakaniambia jaribu kujidiscipline ukienda Nairobi. Jaribu tu yani kuchipa tu yani heshima tu. Mtu mwenye atakuzaa angalia kwanza. Sawa. Okay. Na huyu jamaa anaitwa nani? Mwenye tuko na yeye anaitwa Francis. Francis nani? Aluda. Lakini sasa unaweza msamehe. Kumsamehe lakini kurudiana no. Mimi heri nikae kivyangu. Heri nifanye biashara yangu na mtoto wangu asome. Nikae tu na amani. Nisikuwe na pressure kama hiyo. Aya, sawa. Wacha sasa turudi sasa moja kwa moja mpaka kule Naivasha. Kuna huyu mama ambaye anaitwa Esther Wambui Nyarwai. Aya, wacha niongeleshe hao watu wa Naivasha. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo miaka kule Naivasha, hizo sehemu za Oserian. 1991 kuna msichana ambaye alizaliwa na tuko naye hapa, Isabella. Hakuya. Isabella Hakuya. Tuko na yeye hapa. Acha sasa niongee na hiyo lugha ya kwetu. Agekorwo ni murajigua ni muri na muiritu wetagwo Esther Wambui Nyarwai. Esther Wambui Nyarwai ahiketio ni mundu ogwitwo Meshak Mushonye. Ahiketio ni mundu ogwitwo Meshak Mushonye. Na marutaga wira kuria mwena wa Naivasha kuria kwa Mahua. Magicoka bagithio all the way kuria Kakamega, kaithitu kaga nikuo gaciarirwo. Na mundu ogwitwo Esther Wambui Nyarwai wakinya kou ni tawafogogirio watengeraga nginya utuku karara ndaraca-ini. No riria wacokio Naivasha ugicokerwo ni meciria maku wega no gituika mundu nomo we niwe turetha. Agikorwo ni mukunjigua
aikone mwari na muiretu wa kuria na wa kwarutaga wira na Ivasha kura kwa mahua mwena wa Osirian na etagwo Esther Wambui Nyarwai niwe turetha ndo waciarire kana na mundu wa kuria kwa Kakamega mundu gwitwo Meshaki Mushonye kana karia waciarire getagwo Isabella Hakuya nake haha we niwe turetha thaa ici aikoni uratuigua mutumia wetagwo Esther Nyarwai Esther Wambui Nyarwai we niwe turetha muiritu waku ni anenehire Isabella wewe ulizaliwa 1991 kwa hivyo uko na 33 years all right sasa jina tu ndo ulisikia mama Esther Wambui Nyarwai peke yake kuna ingine nilionea kwa birth certificate yangu hiyo majina. Yani vile baba yako jina yako naandika na ya mama yako na ya mtoto. Okay. Ndio nikajua vile mamangu alikuwa anaitwa, sikuwa najua hata. Na ulifanya vizuri sana kwa maana hili jina litatusaidia kuweza kumpata mama Esther Wambui wa Nyarwai. Aikone murato igwara ho thamuri mutumia wetagwo Esther Wambui Nyarwai arutaga wira kure Naivasha kwa mahua. Totiwe kana ale wa Naivasha. Totiwe. Okay, unajua kama alikuwa kwao ni Naivasha ama kuna kitu unajua? Kukutania Naivasha vile watu wanafanya kazi. Vile mtu mimi naweza kutana na mtu Nairobi huko. All right, it's okay. Aya. Na totiwe kana kwa Naivasha kana kwaliko mutumia gwetwo Esther Wambui wa Nyarwai we niwe turetha guku kwa tabarira ya njanjo. Kairitu gaku waciarire getagwo Isabella Hakuya geguku na mwaciarite na mundu ugwitwo Meshaki Mushonye eguku mwiritu we guku kuratuika mwiritu ni aratariria koiga ati tiwe tikwenda gwaku gutiga mwana kumutiga ne yodo iria mwacamanirie nacio no kihana tawaikio na kiano tondu kuratuika ona waciara oro uguo we muciaire waturaga uraga utengeraga nginya ugathi kuraraga ndaraca-ini we understand na tutire na uru angikoni uratuigua we niwe turetha Esther Wambui Nyarwai muthuri waku nake ndakoragwo na uru tondu oigaga ati ni akwendete muno no riu gukirega riu maundu makirega kuingirana family yako ria Kakamega magikorwo mena iondo itaramenyeka na riu we ugituika ni waikio muiritu waku Isabella Hakuya all right Isabella ningependa umuongelesha mama Esther Wambui Nyarwai mimi najua yuko hai mahali na hiyo sasa ndo imani yako ya kwamba unajua mama yako yuko hai. Mimi roho yangu inaniambianga tu mchana na usiku. Roho inaniambia tu usiai kufa roho ama mafikira zingine. Mama yako anakutafuta sana bila jinsi unafikiria hivyo. Unafikiria hivyo. Saa hii mawazo yake inamsumbua, anatamani kuona sana lakini anashindwa ataanza aje. Ajui uko wapi. Anaona labda bila alikuacha hivyo labda huko hai. Ajue niko hai, niko bado na mtafuta sana. Sasa nataka umsalimia hapo. Kwa hiyo microphone mwambie habari mama. Mimi ni msichana wako Isabella Hakuya. Wewe mama kwa jina Esther Wambui Nyarwai. Nataka kunikufahamisha kwamba niko hai na ninakutafuta. Mwambie muongelesha. Sorry. Mamangu mahali penye huko na kusalamia nasema habari. But mahali penye huko kuwa salama lakini mimi nakutamani sana. Nilikukunduanga wakati nilikuwa nafanya kazi. Na mtaje majina yake. Wewe unaitwa Esther Wambui Nyarwai. Niliona hiyo majina kwa birth certificate yangu. Sikuwa najua hata jina yako hata. Lakini nilijua vile waliniambia unaitwa hivyo, nikasema haki kweli hii majina naandika mahali nitaenda naye mahali. Nitaenda kutafuta kwa njia yoyote. Na kwa saa hii sasa mimi niko hapa na kutafuta na kutamani sana kuona mahali penye huko. Stacy about kwa hivyo mahali penye huko. Ngoja kidogo nani Isabella kwa maana hii maneno nataka iende viral, iende kwa platform zetu zote. Ningependa sasa tuanze uanze useme mimi naitwa Isabella Hakuya, si ndio? Kutoka Kakamega. Ninakutafuta wewe mama Esther Wambui Nyarwai. Ulikuwa umeolewa na Meshak Mushonye.
na niko hapa na kutafuta. Sasa tuanze. Uanze. Mimi naitwa Isabella, sawa? Sawa. Sawa. Mimi naitwa Isabella Hakuya Musonye. Haya, na nimesikia hivi niko na roho ya kutafuta sana, niko hapa na kutafuta sana. Wewe mama? Wewe mama yangu. Kwa majina? Kwa majina nilisikia unaitwa Esther Wamboi Nyaruai. Sasa mahali penye huko niko hapa Kameme. Natamani sana kukuona na niko na hamu sana kukuona na niko hai. Haya, babangu naye alisema mlikutania huko Naivasha. Kule kwa maua. Kule kazi ya maua Oserian. Mlikuwa mnafanya kazi ya maua, lakini babangu alikuwa anafanya kazi ya water supplier. Sasa akaniambia story yako, akasema wewe ulikuanga huko, mkakutania huko, ukakuja nyumbani kwetu, akasema kuja kuonyesha kwetu, mkakakaa alafu ukapata pressure nyingine, ukapatikana mahali pengine penye haifai bila ulinizaa hivyo. Alafu ikasemekana sasa wakupeleke penye walikutoa. Ukakaa tu, ukarudi kwa sawa. Na umkumbushe babako alikuwa anaitwa nani? Mkumbushe. Babangu alikuwa anaitwa Meshak Musonye Atemi. Jina ya baba yake ya mwisho. Baba mwenye alimzaa wa mwisho. Sasa baba, mwambie sasa unamtafuta. Na kutafuta sana na kutamani sana, nimeteseka sana, nimesumbukana sana, nimepitia changamoto mpaka nikafika mahali nikasema kwani mimi nateseka hivi kwa nini mama yangu na ako hai, na mimi roho inaniambia mama yangu ako hai. Niliteseka nikafika mahali mpaka nikajikuta nimeamua hata kukunywa poison mbaya sana. Hiyo kitu nilifanya, lakini nikasema Mungu anisamee, sikupenda kwangu kwa sababu ulionja. Ulionja hiyo poison? Na kuambia nilichukua, nikasema kabla nizae, kabla nioleke. Nilifika mahali paka nikasema sasa hivi wenye nilikuwa natarajia sasa shosho yangu amekufa. Hakuna mtu nyumbani huko. Babangu naye anateseka tu. Ni wewe ulinunua hiyo poison? Nilichukua tu, yani hii itu inaitwanga ya makaa. Hii ya makaa. Juu nilisema sasa kama ni kifo ni kila mtu. Nikasema sasa mimi sasa sitaki kujua, sitateseka hivi, sasa sina msimamo. Sasa mwambie mama sasa akuje, ajitokeze. Mahali penye yako nakwambia mama yangu mahali penye huko saa hii, kucha tukikutana na wewe nitakupea story yangu yote. Kucha na kutafuta sana na kutamani sana kuona sana. Mtaje jina mara nyingine. Mtaje jina. Kama ya nani? Umtaje jina kwa jina yake mama. Mama yangu Esther Wamboi Nyaruai. All right, thank you. All right, turera mutumia ogwetwa Esther Wamboi Nyaruai. Uria waciarire kairitu gaka gwetwa Isabella Hakuya. Na muciarire macamanire na ithe kuria Naivasha, marutaga wira kwa mahua. Ithe etagwo Meshak Musonye. We niwe turetha Esther Wamboi Nyaruai. Thank you. Aya. Isabella. Sasa sasa kazi tumeanza. Na mimi najua tutampata mama. Kabisa. Najua utafurahi. Hiyo itakuwa furaha nyingine na sitataka afike nyumbani kwetu. Labda niite babangu huko aongee na yeye. Lakini asiende kule. Asiende huko tena wamfanyie kitendo hicho. Kule mambo ni mbaya. Waluya ni wachawi nani? Waluya ni wachawi hatari. Okay. Waluya ni wachawi hatari sana. Roho chafu sana. Usio timurugamo wakwa na lakini si wote ni hao. Nataka turekebishe tu. Si wote. Haya. Asanti sana. Sisi kazi tutafanya na tutawatafuta. Tutafuta mama, tutapata cousins, tutafuta wote na tutawapata, si ndio? Ubarikiwe. Kabisa. Na unarudi kule Juja saa hizi? Hapana. Mimi siwezi rudi huko. Unaishi wapi sasa? Mimi nilikuwa nataka tu hata kama ni nyumba kutafutiwa, nikae na mtoto wangu na niendelee na biashara yenyewe nilikuwa nafanya. Na unaishi wapi saa hizi? Kuna msichana mwingine hapo chini mwenye alinichukua jana. Alikuwa anafanya kazi ya hoteli, akasema sasa imefika usiku, acha tuende, alafu nitakuleta hapa. Sawa, si uko na simu? Simu sina. Mimi nimekawia. Tutakupata aje? Ndio kitu imenipesa. Huyo msichana ako na simu? Ako na simu. Sasa upeane contact za huyo msichana. Kwa maana mimi najua tutapata mama na itakuwa sawa. Kabisa katika jina la Yesu. Amen. Haya, nataka sasa urudi pale kwa ile ofisi ulikuwa, uambie tumemaliza ya leo, alafu sasa uache contact. Usisahau contact ya huyo msichana. Sawa? Haya.
Na sasa huyo msichana sijui kama mnaweza ongea na yeye ili umwambie tufanye tukikaa na yeye mkitafuta mama yangu. Haya, sasa ukirudi, wacha sasa urudi pande hiyo, nitakuja saa hizi. Haya. Sasa inuka, upitie kwa ile mlango. Sasa nitakuja pande hiyo sehemu nyingine, sawa? All right. Aya, uguo niguo kuhana guku kwa Jajo muthenya wa umuthi ni kuyuhire Stacy atwa no gutheka. Dan, uko thothomere mohoro tondu guku ni gukuhiurite muno. All right. Eyo ni part 3 utuga turekiririe. Aya. Twari ithaa rĩngĩ rĩu gũkĩothamirwo mohoro nĩ Dan Wainaina. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ.